Akenya ni mathiete na mbere na gukugia wara migiko-ini ya borithi iria igathikitwo niguo kuhotomia andu gukorwo makiaga kuma kana kuingira kaunti iria igwati-ini wa murimu wa COVID-19 kuri andu 68 maikitio ngono mugiko-ini wa borithi mwena wa Chania makiruta mahaki makorwo makihatuka mugiko ucio. Undu wa kieha na wa kumakania, ndereba ya maraheanaga ihaki ria ciringi 50 na ciringi 200, maabitha borithi makionekana kuoya uritu miturire ya Kenya amu ciringi 50 no icungiririe makiri ma Kenya kunyitwo ni murimu wa COVID-19. No maundu ma kawaida uri ungithio nengerane 50 toraheana cai unyitwo reke ndige kuga tikamenyerie hakwa ni tikamenyeri no marua ndarora ngari yakwa ina marua ma gwiko ndi bara niĩ ngũthiĩte haha thika inspection ndakiuga atĩrĩrĩ tondũ ndathi inspection ndĩkĩrĩ na marua hatirĩ bata wa gũtinda ngĩthiĩte gwa cibũ gĩkatĩ ndaiga no kũhũthũka ndige ndakĩgũra cai ũgũra cai ũmũthĩ ndakĩgwĩrĩrwo. Matereba 16 maria ni mamwe ma maria mararutaga mahaki ni matanyitwo gukinywo igoti-ini na mahitia meri. Ihitia ria mbere ari kurutira maabitha borithi haki, ihitia ria keri ari gukiruka mawatho maria magathikitwo ni thirikari makuhotomia utheremio wa murimu wa COVID-19. Ihitia riri ari rio ria marakuitwo ni matereba aya magukorwo magithitangirwo. Tunahimiza watu wote ya kwamba kwa wakati hii ni wakati mgumu katika nchi yetu, na sisi kama members of National Police Service tunajitolea tuhakikishe ya kwamba wale wanatoka area ile ambayo haitakikani watoke hawatatoka kamwe. Watho wa kuma kana kuingira kaunti-ini ya Nairobi, kaunti ya Mandera na kaunti ya Mombasa wongereirwo ni mutongoria wa bururi na ihinda ria thikũ 30 kurumirira kuongerereka kwa arwaru a murimu uyu guku bururi-ini kuria thikũ ici 30 cigukorwo cigithira mweri tukite tariki 3. Ngiribotera Kameme TV, Ritora Kwani Wanjiru wa Bũrũri.